Hello, viewers. I am back in on Samrak Media, and I'm grateful because I was there another time, and we talked. I told you my name is Tabitha Gikanga. I have Wanjiku in between, Tabitha Wanjiku Gikanga. Just before I forget, because I normally forget, my number that you can reach me on is 254, that is Kenya, 721 208 660. Let me repeat, 254 721 208 660. I would want to continue from where I stopped because I told you I'm a marriage and family therapist. And a marriage and family therapist ni mudu utrainito utaidia marriages na families. Na sikuisi kwe na madhina maige muno dhine wa family and particularly madhina mashuma bireirie he marriages. Todo dioe kuria tungiuga ni kuhote muno tondu tene twaciragia Amerika nikuo andu matiganaga na thiku ici ngwiciria ona Kenya irahana ta ira overtake Amerika. O hindi ni muraigua radio igitangatha mukaigua newspapers ikiripoti ati muthuri ni oragire mutumia wake, mutumia ni abangire ura muthuri ekuragwo, muthuri ni oraga mutumia na oraga ciana na eyuraga na haha kianda harikagiriria ni undu wa mathina ma muci na riria gukwira uhoro wa mathina ma muci ni nawe ni tumenyaga turari uhoro wa muthuri na mutumia wake andu acio ni andu aria mambiriirie mendanite muno kaingi muno ni njiragwo njuge hihi ni kii kingihonia thina uyu wa andu kumenana na gukinya kurwa nginya gukinya kuragana livaloni ona gugitigana no thiini wa mbuku iria ndamwirire ni nyandikite na ni ngoragwo nayo kaingi muno moko-ini makwa itagwo I choose to enjoy my marriage ni hari maundu maria mekitwo study na makamenyeka thi yothe handu ya Roma ati macio mundu agikira thiini wa kihiko giake na famili yake muturire no ukorwo wi muhuthahuthu niä mwene ndahikire o ta å rä a andå arä angä mahikaga twahikania na må thuri wakwa hä ndä ä yo gå tiarä counseling unfortunately ithuä twarä generation yarä handå gatagatä-inä tutiekirwo counseling nä aciari na kå rä a mä ciä-inä å rä a andå maikaragio thä na gå tiarä na counseling ä no ä kuo professional na tweciragia må tungatĩri nĩwe å ĩ må no na rä a må tungatĩri å rä a watå hikithanagia atwĩtire atwĩrire mwĩmenyerere arata mwĩmenyerere andũ anyu na mwĩmenyerere mbeca no ndatwĩrire å rä a tũkwĩmenyerera indo icio na koguo rĩrĩa twaingĩrire kĩhiko-inĩ o ũrĩa andũ aingĩ manyitũkagio nĩ ũrĩa mũru makerwo rĩu we kũnja ngundi nawe ũyũ ũngĩ nake akerwo akũnje ngundi mũkambĩrĩria mĩereka ona ithuĩ noguo twambĩrĩirie na mũthuri wakwa James. Ũndũ ũmwe ndirikanaga mũno nĩ atĩ mũthuri wakwa rĩrĩa ndambĩrĩirie kũigua tata hana ta ũrĩa ahanaga rĩrĩa twarĩ ndũgũ, ndambĩrĩirie anjĩka kaũndũ koru, ngamũhe nail by mouth, maybe for a week, ngamũkirĩra. Ngeciria wona ndamũkirĩra nĩ egũcika adabu. No rĩu ũndũ ũrĩa wakĩrĩ wa kĩeha mũno nĩ atĩ ndamũkirĩra ndĩcirĩtie no arathiĩ agĩciragia ũrĩa njĩkire ũru na ũrĩa atakanjĩka ũru hĩndĩ ĩngĩ na ũrĩa egũkanjĩre core ngakora gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Ndamũkirĩra wiki ĩmwe ngona ũyũ ona ndarĩ na thĩna no angirĩre mweri ũmwe. Na mũthenya ũrĩa tũkaria ngacoka kũmenya eyũragia kaĩ atumia mendaga atĩa. Mũtumia ona nĩguo ndĩmũigĩte wega maũndũ marĩa njĩkĩte mũtumia ũyũ na no kũnyarira aranyarira rĩu ngakinya handũ ngĩmenya ona niĩ nĩ ngoragwo na mahĩtia niĩ ndeciragia we nowe ũkoragwo na mahĩtia
na ori mwegi menya uhoro ucio wakumukirira ndurateithia hindi iyo ndigwiciria ndakinyite handu ngamenya ati ona no thii counseling no ngai no andeithirie tondu ndakinyire handu ngiciria muthuri wakwa e maundu maingi muno mega anjikiire na kwoguo ndiagirirwo ni kuonaga kaundu karia kanini ahitia ngaga kuona macio mangi mothe o rimwe ngiambiriria gucenjia attitude iyo na riria gwakinyire hindi ngiona mweke wa guthoma na ngistudy muno muno uhoro wa marriage na uhoro ucio noguo uracokire kuhotithia kwandika mbuku ndakorire kwi maundu mangituma mundu athondeke kihiko giake ona kihana atia ona mundu uria mahikanitie mahana atia wa mbere ni ndendire kwamba kumenya kihiko biyu ni ki kihiko biyu ni umwambiriria wakio kihiko gitutwaraga ku na ndamenya uguo ngimenya ati ni kwirutira nderutira thii njikare muturire-ini wa mundu uyu ndimuteithagie onake andeithagie tukure hamwe tuheo ciana hamwe tu develop muturire witu hamwe ngikimenya mundu ndingihota gutwarana nake tutari na ndugu na riu hindi iyo no ndirathoma mabuku maingi maingi na ndirathii micemanio kana seminars cia kihiko ngicoka ngiigua kiuria kingi kiorio nikii gitumaga andu mahikanie o ringi ngiambiriria kumenya ati maundu maria hinjikagirira muno timo matumire tuhikanie no ndu umwe munene muno ndamenyire ni ati andu mahikanagia nigetha marutanage ihoru na riu kundu guothe thiini wa thi ni kuikaine ati mundu akihika kana akihikania akoragwo agicaria companion na companion ni mundu wa kuheria loneliness na companion ikoragwo ikitungatira mundu tondu mundu ombitwo wa guikarania na andu. In other words, a human being is a social being and a human being cannot live in isolation. Na kwoguo ngikimenya oro rimwe niĩ ndarehirwo muturire-ini wa muthuri wakwa nigetha ndimurutage ihoru na ngikimenya ndahota gukorwo ndi ihoru kana ngorwo ni ihoru ndiramuruta kwoguo ngitua itua rĩa guthura kumurutaga ihoru. Kaundu karia kangigatumaga andu mahikanie ni mubango wa Ngai tondu rĩrĩa twaciaragwo twaciarirwo na gatagatĩ-inĩ ka andu arĩa matũciarire mũno mũno mũciari baba kana mami ũgĩcemania na mũndũ ũkwenda mũno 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 atĩ ona ũngĩagĩire na gathĩna kahana atĩa ona ũngĩaiguire mwĩrĩ ũru ona ũngĩhahũrirwo nĩ mũndũ ona ũngĩahĩngirwo mũndũ ũcio nĩ wamenyaga hau noho ũngĩteng'era na wone ũteithio na rĩu mũndũ ũcio mũndũ nĩ akinyaga handũ mĩaka ĩkarega ũthiage harĩ we hĩndĩ ciothe wendo ũcio akũheaga na wendo ũcio hihi wamũheaga tondũ na mũndũ akĩheo wendo nĩ aheanaga nake wake ũgatinio tondũ rĩu ũngĩkorora atarĩu athuri mũndũ ndangĩgĩtũraga ateng'agĩra he mami wao kwoguo agatuĩkithio ta ũrĩa mũndũ atuĩkithagio kuonga nake Ngai agathondeka na njĩra ĩngĩ atĩ hau hatigũikara he gap nĩ hegũka mũndũ ũngĩ wĩtagwo spouse spouse nake agoka nĩgetha ũmũhe wendo nake akũhe wendo na kwoguo ona mũndũ akĩhika biũ biũ nĩ tũmenyaga atĩ mũndũ ahika excuse me nĩgetha one mũndũ angĩhe wendo na mũndũ angĩ trust nĩ ekũmũhe wendo kĩrĩa kĩngĩ nĩ intimacy intimacy nĩ ũhoro ũcio wa gũkuhanĩrĩria mũno na sometimes rĩrĩa twari ũhoro wa intimacy andũ nĩ mataũraga hihi tarĩ ũhoro wa sex sex ĩrĩ oho no intimacy tũngĩmĩrora ĩiki intimacy nĩ ũhoro ũcio wa andũ gũkuhanĩrĩria ũkagĩa na mũndũ ũngĩraga tũhitho twaku ũkagĩa na mũndũ ũngĩraga iroto ciaku ũkagĩa na mũndũ ũngĩraga guoya waku ũkagĩa na mũndũ ũngĩraga meciria maku na goals ciaku iria ũngĩenda kũbuata kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩtũma andũ maikanie nĩ gĩkeno ũngĩmenya ndũgũthiĩ gũkena kĩhiko-inĩ ndũngĩtĩkĩra kũhikania na kwoguo
gikeno ni tukoragwo na bata nakio muno na maundu maria mothe twikaga thiini wa muturire twikaga tugicaria gikeno koguo mundu akihikania ni aciragia ni gukona gikeno kiingi muno mundu akihikania aciragia ni gukona gikeno kiingi muno na koguo tuigagira nigetha tukene no gutire gikeno thiini wa kihiko gikeno ni andu acio eri mathiaga magathondeka wee utware gikeno giaku nake uge arehe gikeno giake nigetha mukene kaundu karia kangi gatumaga andu mahikanie ni undu wa sex tondu gutire handu hangi ha sex tiga thiini wa kihiko the society the cultures the word of god ni iregete andu makorwo makimiti their sexual needs handu hangi ohothe tiga kihiko-ini na sex ni kindu kia bata muno ni kindu twambirwo nakio ni kiheo twaheirwo ni ngai na ni kindu twagiriirwo ni gukorwo tukimenyerera muno koguo andu mahikania ni wega muno makorwo me exclusive and very harmonious uhoro wa sex ndacokire ngimenya na ni nyandikite ha ibuku-ini ati marriage is like an empty basket thiini wa kihiko gwi kundu ngithii ugakora kihiko gigithaka muno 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 ati ona no wende guikara kuu wiroragire that couple no andu acio ni guthondeka mathondekete kihiko kiao koguo kihiko ni ta gikavu mwinakio o mundu agekagira kiria angiriria gikorwo kihiko-ini giake akorwo ni patience we mwene ukorwo ni urambiriria gutuika patient akorwo ni understanding ukorwo we ni urambiriria gutuika understanding reke ngwire wiroreri ha gwikia kindu gikabu-ini ni ndirikanaga muno muthuri wakwa kwi hindi aikirie tondu muthuri wakwa niwe wabundithirie uhoro wa gutwarithia ngari na Kenya mutumia mahinda macio turambagiriria ti aingi maratwarithagia ngari na koguo muthuri wakwa abundithitie gutwarithia ngari ni ndona uhoro ucio wi munene muno na ni nderiragiria muno hindi iria gugakinya anengere ngari ndwarithie ndi wiki njigue ni nii ndina ngari na nii ndiratwarithia ndi wiki na muthenya ni wakinyire muthuri wakwa akinengera ngari na ni haria ndathiaga ngiciria ni ngumu surprise tondu riu nii menyete gutwarithia ngari ngutengera muno njoke na ihenya nigetha one ona ndagirwo ni gukorwo akingiria thii na ngari na riu mundu mweru no mweru ni ndagereire handu ngiringa kamuriko ngiremwo ni gukontrol ngari ngari ikiringa rugiika na ikiringa na hinya muno nginya tawa umwe wa mbere ukigwa ukiuma ngari-ini ukigwa thi na tondu ndari ndereba mweru ona ndiamenyire atiriri ngari yaringa handu ri mundu ni aimaga akarora damage iria yekika niĩ no ngari ndatwarithirie na ngĩtwarithia ngari ĩyo nĩ ndaiguaga ngari nĩ thũkire ndĩrageria kũmĩcokia gatagatĩ na ndĩretĩkĩra gũcoka koguo ngĩkinya harĩa mũthuri wakwa anjetereire we nĩwe wambire kuona ngari nĩ ngonyoku na akĩona ngari ndĩrĩ na tawa na ta mũtumia nĩ mũmenyaga hĩndĩ ciothe mũthuri nĩwe ũgĩkoragwo e kĩongo kĩa mũciĩ na nĩ tũmathĩkagĩra na rĩmwe mũthuri nĩ akũrakara na mũtumia akaigua uhoro ũcio nĩ wamũhinyĩrĩria mũno koguo ndathire ngĩyũragia ndakinya he mũthuri wakwa-rĩ karũgano gaka ngũkambĩrĩria atĩa ngĩthiĩ ngĩyũragia ũguo na ndiagĩire na anja no ũndũ ũrĩa wakĩrĩ wa magegania nĩ atĩ rĩrĩa ndakinyire harĩa mũthuri wakwa arĩ mũthuri wakwa okire ndirica-inĩ yakwa haha ndereba-inĩ akĩnjũria nĩ waringwo ngĩmwĩra aca akĩnjũria nĩ waringa mũndũ ngĩmwĩra aca akĩnjĩra ndũgakĩmake ngari nĩ tũgũthondeka na mũndũ nĩ wakĩriganĩrwo niĩ nĩ ndacokire ngĩmenya ngari na ngĩmenya mũno na rĩu ona ndakinya handũ ngaruta mũthuri wakwa mahĩtia wa mbere nĩ ndamũrutaga mahĩtia nĩ ateng'agĩra mũno na mũthenya ũmwe mũthuri wakwa nĩ okire mũciĩ mĩaka mĩingĩ mũno thutha wa accident ĩyo ndekĩte mũthuri wakwa agĩũka mũciĩ atĩ ngari nĩ ĩkũregete kũruruma na nĩ athire na harĩa mbere ahingũra bonnet ageria kũrurumia acoka thĩinĩ ngari yaruruma ndaririkanie kũhinga bonnet na koguo athiĩ harĩa
hatu kire ne kuharoro kirira kirima bonnet ike huron ike onoro huho ike ukari wiki muhubira haha e, screen ino ya bere telefona nganayo no kwa munyaka wa gai na hotire gusiru down na kirogamia no no gukiri damage ile yake kire muthuru wakwa oka mucie ni dedete ndimwire we ni ngwiraga ni utengeragia ngari muno itondu ni anani ndamenyire riu ona ngona ta ngumenya kumukira na riu ni ngiri ta njira atiriri ni kiki ngituma uriganirwo ni kuhinga bonnet ya ngari ni we how dangerous it is no itana ari acugo icio ngiririkana ati muthuri wakwa riria ndekire accident itare a bere fiu riria ndathire na ngari ajuririe ni waringwo ni waringa mundu na kwoguo ngiririkana ngimuria ni waringwo he mundu waringa no riu ngwenda ku qualify haria ngugite mundu ni aikagia kindu gikavu-ini agacoka arute riria akabatara icio itare ciugo ciakwa cia kumuria kana ni waringwo kana ni waringa mundu tondu nie ndiari na thayu muingi uguo nie ndenda kumuruta mahitia no gakabu-ini gake already ni akoretwo aikitie uhoro wa gukira mundu handu ha gwiciria uria ukuruta mundu mahitia na ni ekire accident we maundu maingi muno twikaga magathukia gwataniro itu na ni maundu tungihotire kwaga gwika na njira iyo tungikire na njira ingi tugukuhaniriria ungijitikiria mwiroreri wa Samrank Media no hii na nguhe karugano kangi karugano gati riria ndirariria andu kana ngiandika mbuku ino kana riria ndirathomithia tondu kiri mwarimu ni njiraga andu mamenyerere muno mundu akiuma kwao ndagakue baggage yothe ya kwao oke na maundu mothe maria mekagwo kwanyu na uria mekagwo uge nimo meguthondeka kihiko giaku tondu mamwe matingi fit thiini wa kihiko giaku ningi riu mwacemania na mundu ungi nake ararereirwo kundu kungi maundu marekagwo undu ungi utahana wa kwanyu tareke nguhe karugano gakwa nii na muthuri wakwa nii nyumite kundu na kuku Murang'a kundu very dry riria riua riara andu ni mahutaga muno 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 tondu andu madipendaga na seasons mwagetha bebe mugakiria mugeterera mbura mukahanda ingi na mboco maundu ma muthemba ucio na kuri ndi kinyaga andu makahuta muno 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 na riu andu no mwaka macarie njira cia gu survive kundu kuu tondu ni kuo kwao na ithui twa survivaga na ati waria kiria waria ugakoma na muno muno ni twakuragia miaka na ni twakuragia nduma na ni twakuragia ngwaci gwitu kungiatherukirio nduma muthenya ucio ni twaria kungiatherukirio ngwaci ni twathii toro watherukirio mianga uhoro ucio ni mwega na riu nii riria ndahikire ndahikirio ni mundu wa kuma Limuru Limuru kwi mboga kwi waru kwi miji kwi karati andu acio matiu uhoro wa kuhuta riu riria ndakehikirio ni muthuri wakwa ri na twathii twaikara taoni ri nii ndathii ndunyu ndagura ngwaci ri ngahagira ndatherukia ngwaci ri ngakimuicuhiria ona riu nii ndikiri mundu mwega muno tondu athuri akwa uria gwitu matiaicuhagirio ngwaci ni atumia ao maicuhagia na karukaracu no nii ndi mutumia wi mbere hanini tondu ni ngwicuhiria muthuri wakwa ngwaci na ngamurugira gacai akarianiria na ngwaci no ni twaikarire matuku maigana ona muthuri wakwa akionaga ngika kamutugo kau na twaria ngwaci twacoka twaikaikara ndinakwira mami witu atwirite ndani kirimu na kwoguo nda o kiria ungimikira ni ugukoma waria ngwaci ni ugukoma so riria ndakirugira muthuri wakwa ngwaci ri ndamuhenaga cai ri nii ngamenya ndarikia wira kwoguo ni tugukoma no muthuri wakwa ni aikaikaranga gakanjuria kai tutekuriaga ngamuria turiire akanjuria twaria ki ngwaci akanjira ihi kuria ngwaci ti kuria
na ne aikarire ũguo akĩnjĩraga ũguo mahinda maingĩ ũndũ niĩ kĩndũ gĩkĩ rĩu gĩikarĩte thĩinĩ wakwa mĩaka ĩrĩa yothe ndakũraga kwoguo kuma thĩinĩ wakwa gũtiarĩ kũhũthũ mũthuri wakwa ũgĩkinya handũ ngĩmũrora ũguo ngĩona mũthuri ũyũ anga mami wao ndamwĩrire atĩ nda nĩ kĩrimũ atĩ gũkĩrĩa warĩa ũgakoma reke ndĩmũteithie ndĩmwĩre tondũ niĩ mami witũ nĩ anjĩrĩte kwoguo mũthenya ũmwe mũthuri wakwa akĩrĩa ngwacĩ na akĩnjũria kaĩ tũtekũrĩaga ngĩmwĩra tũrĩire akĩnjũria twarĩa kĩ ngĩmwĩra ngwacĩ akĩnjĩra nĩkĩ kĩratũma twarĩa ngwacĩ ũkoiga nĩ tũrĩire ngĩmwĩra reke ngũire niĩ nderirwo nĩ mami witũ atĩ nda nĩ kĩrimũ o kĩrĩa ũngĩmĩkĩra ũgakoma na nda nĩ kĩrimũ ndĩngĩkwĩra ndĩnarĩa akĩnjĩra we niĩ nda yakwa nĩ njũgĩ nĩmenyaga ĩrĩte snack na ĩrĩte a full meal na niĩ hwainĩ expectaga nĩ ngũrĩa a meal kwoguo ndoimĩra wĩra wahe ngwacĩ ũkamenya nĩ snack wahe ũgacoka ũkamenya a meal nĩ ĩbataranĩtie na nĩ ngenagĩra mũthuri wakwa tondũ hau nĩ gũkuonania ndarĩ na korimũ ka mũthemba na nĩ akarutire na njĩra ya ũhoreri mũno no rĩu nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kũndũ mũndũ angĩthiĩ eke mĩtugo oro ĩyo ndekaga na kũgĩe mbara nene mũno ndĩkĩrĩ na mũnyaka tondũ mũthuri wakwa nĩ amenyaga hihi ndĩkiumĩte na kũrĩa gwĩtagwo metumi ndigi magũrũ na kwoguo nĩ abataraga gũkĩnjũhĩgia no rĩu gũkĩrĩ kũndũ andũ mangĩrũĩra kaũndũ kau na marũe mbara nginya ĩkinye andũ nĩ megũtigana nĩ ngwenda kũmwĩra eroreri atĩ marriage ona ũmũthĩ nĩ kĩndũ kĩngĩkenerwo mũno ona andũ acio mararũa na makoragana korwo metĩkĩra ũguo tũraria haha atĩ mũndũ amenye marriage nĩ kĩĩ kana kĩhiko nĩ kĩĩ mũndũ amenye nĩkĩĩ gĩatũmire ahike na nĩkĩĩ gĩatũmire ahikanie na amenye akĩhika ũrĩa ahikĩire onake arĩ na mabataro make nawe ũkĩhikania ũmenye mũndũ ũrĩa wahikia onake na mabataro make ũgacemanagia na mabataro ma mũndũ ũcio ũngĩ nake agacemanagia na maku ũcoke ũmenye kĩhiko nĩ gwĩkĩra kĩrĩa ũngĩenda wĩkage ũguo o mũthenya o hĩndĩ o hĩndĩ ũcoke he kaũndũ kangĩ gatũthĩnagia mũno na kaũndũ gaka ndĩgetĩte thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ divorce before marriage divorce before marriage andũ amwe nĩ marigagwo nĩ atĩa ndĩrenda kuga no njugaga a good marriage starts with divorce mũndũ rĩrĩa ecirirĩe nĩ akahika kana nĩ akahikania kũrĩ qualities iria oigĩte no mũhaka partner wake akorwo nacio na ũgĩciararaini ũgĩcilist na mũthia wa ũhoro tũkĩlist qualities icio tũrĩkagĩrĩria na mũndũ a perfect human being na gũtirĩ a perfect human being na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugĩte ti wega mũndũ aikare wiki nĩ ngũmũmbĩra mũmũteithia o ũrĩa maganĩrĩirwo nake kwoguo ũtanahika ũtanahikania wambe ũdivorce mũndũ ũcio ũtarĩ mahĩtia woe mũndũ ũyũ Ngai akũhe ũrĩa Ngai arauga nĩ arabatara mũmũteithia tondũ mũndũ ũrabatara mũmũteithia nĩ kuga ndeiganĩtie na no arĩkorwo ena tũmohĩnju twa mũthemba na mũthemba wona mũndũ ena ũhĩnju ũkamenya nĩkĩo warehirwo mũtũrĩre-inĩ wake ũgatiga kũmũringa hau hahĩnju ũkamũteithia gũthondeka hau hena ũhĩnju nĩgetha kũngĩhoteka ũhĩnju ũcio naguo wehere kaũndũ karĩa kangĩ njĩraga andũ rĩrĩa ngũmarĩria ũhoro wa marriage na rĩu niĩ ngĩaria ũũ ndĩraria njũĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria kana ũrĩa ũrerorera ngĩaria ũhoro ũyũ angĩtĩkĩra oe maũndũ maya na mekĩre thĩinĩ wa kĩhiko gĩake no gĩkwagĩra tondũ nĩ nyonete gũgĩthiĩ ũguo nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga the rules of the game of marriage the rules of the game of marriage to utikire mũbira utakire mawatho ri andũ mathiĩ kĩhiko-inĩ nĩ kũrĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ kwaga gwĩka
Na adu mathike iko ine ni kule maodo aleo muhaka magika. Na dhini wabu kweno hena mawadho mirogwe tatu onakoro masiotomo kuri. Wadho wa bere fiu ni never get angry at the same time. Tugetekire mudu waku arakara na weo karakara. To marakara masio no makoro mema igimuno. Na adu warakaru eri. Toduru wanajigu waga aleame kwa liya githogo makiwa I'm getting mad. Kura akara nita kuguruka. Na mugikira akara inywe eri mukiri aguruki eri. Ni mokoru mana, ni mokoro wa, na no mugera negero. Kogo gena murata waku ni arakara, ulege kura akara. Na ni possible, no kuhoteke. Todu onamutolile ine witole. Kira yoto maga tuwage ukenina na ni horosio atewara akara ni ukugelia kudiru na marakara. Na niye nejo ya tehema odumana hejira inya oge diru na marakara na shio. Wabere ni kumanage marakara. Wakere ni kumismanage. Wagatato ni ukontrol marakara kana magu kontrole. Kogwo marakara ni wega kumanage. Na mama neji marakara ni ukumu wa put into control. Niwe me kukoroba mede yaku. No mati kukoroba meigururi yaku. To umudu marakaru no weke maudu moru muno. Na kuoguo wa control marakara. Na mama neji marakara todo in psychology tuiraguo. Marakara ni mega. To ni magu taithagia ku improve. Kidu kugia kurakaria. No marakara ti mega agikoro. Ni mego control todo marakara me modwa adhiaga romireire feelings sia marakara na marakara meraga modu rakara rumana riga modu kana maudu mamuthe bosio kogwo the rules of the game number one is never get angry at the same time wadoge rumanireire hau ni ati never sleep with an unresolved issue. Wagia na marakara, kana waigwa heka udugatara thiewega, tiga gukaiga. Aria, nigedha kauduka umudiru na kona murekie. Na toi mahau, tukeruo, never bring yesterday's issue into today's agenda. Dugetikire, kurehe odo ureke kina na kuhira last month kana na kubere lea mwabiria kwa lia uhoro wa umuthi. Uhoro si wa kurehe maodo matene na kumagere la haha heavy na nigeza marakaramashi omoneke ni maigewega tugaga that is reading or opening a mental ledger book. Mental ledger book ni hale awade kaga mahitia ma your partner. Koguo, ugega kurehe marakara maira na iyo, ni ukuhota kudiru na maa momuthi. Na wadiru na maa momuthi, na umatige fio fio, ulio giogoka rusinu kuhota kudiru na gura idhi muno. Koguo, gweda kuga, mawadho maya ni mega muno, mudu agima apply thini wake hiko yake. Na kalakare ikire ili harimasio dhate, koigaga, give a complimentary remark every day to your partner. Niwega kweraga mudu waku todu tuwega. Utile mudu oyu ilono mahetia. Na mudu ni akikaga muno, agikoro nieku enikarijuwa niweka wega. We niweka todu wega, ni uge nagia, we smart, todu tuamudhe bosio. Ugirone mudu we smart. Adwagi muno. Mudu si yone ya mika ka UAD. None kukiri aduma takio yaga. Words of affirmation. Nisa language ya wedo. Kule aduma tatikaga complimentary remark wega. No kaige muno. Ku encourage mudu. Kumwirani weka wega. Kumwirani wake nia. Ku appreciate kire ya hihi ya kakana oiga. Udo siyo ni utumaa mudo siyo onake eigwe ni mudo nake igwa ni umwede ete. Udo leo gine kule study eketo
miaka 25 na ogemetuiria ni ukumiona especially ogetuiria thini wa mafuku ma marriages na makiria buku imeandikitwo ni muthuri na mutumia wake metagwo Nick and Nancy Stinnett adwa ya datigireire riria datigireire haria mari datigireire mari Marriage and Family Lecturers at Birmingham University in Alabama. Nimaandikite buku yo itagwo Fantastic Families. Na study yao yatikire miaka 25. Nikuri andu maturaga meciragi uria kihiko kigiaku kigiagira. Na magi study 14,000 marriages iria shiradu wega. Na tihado hamwe, they went to 24 different countries. Na magisoka makia 51 theses, shia master's degree and PhD, shia dole mekaga ilo omoge kikia marriage and family therapy. Na ogethiruruka mono, okuwa na maudu maria dwa ya meke liyadhi ni wabuku yao, mafuku maige, mana maragi horo wake hiko, ni makoro wana maudu masio. Makero, he maudu matada tu, maudu masio gemekira kihiko inige yaku. Kihiko yaku no mwaka kige shama. No domwe, ni commitment. Kwerutira, kujitolea. Kwerutira ni kweka maudu utale mwire. Kwerutira ni kutugata mudosho ata kuri igiriri yo mutugatire. Kwerutira ni kukora guoho. Ginyoga convince mudosho ati we dogetikira one thina. Dogetikira kumutiganiria in one time. Commitment ni kedo kemwe kia masio. Number two ni good communication skills. Good communication skills ti kuheana ohoro from one channel to another. In the marriage setup, in the family setup, communication is listening to that other person as you also help that person to understand you. Communication ni kuthikiriria mundu. Communication ni kureka mundu ucio aigue uria uroiga. Communication ni kunyitithania meciria manyu. Communication ni kunyitithania feelings cianyu. Communication eviaga ikamukinyithia mukagia na ngoru imwe maundu-ini. Koguo mwatu wa gwika undu ni mukuhota kunyitanira. Nayo ni ingredient ya bata muno. Ukihinguria kanwa gaku ugeciria kiugo kiria uraria. Ni gwaka uraka mundu uyu ii kana ni kumutharia. Uhoro ucio ni uteithagia muno muno muno. Andu mangiaraniria wega, mangicokaniria wega, mangithikaniriria wega. Na andu aingi aitu tutiri skill iyo ya guthikaniriria. Kaundu karia kangi is spending quality time together. Ni wega andu makagia na mahinda. Marriage na family icaririo tu mahinda. Ni njui kundu kungi ta America gukundu ihinda riri. Andu ni very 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 busy makiruta wira. Na niye diramera, maino ke Kenya, na madhiyo na spirit yeo, to magiruta wira Kenya ugu, Kenya ni atoga. No liri, leke ito tige kuruta wira mono, toligani mwone family. Todo nidame na wega, uthi ya kuruta wira ni doa besa na mapataro marea wina mo. No liri, ni besa siga na ogigea, na okoro otari na family, utuike we mudo mokenu. How much money do you want to have and have no family? Koguo, saliria familia yaku mahida, we mutumia, kana we muthuri. Toro besa nyige, ni idhokagia musie. Na besa nini, no idhokia musie. Koguo, eke itukoro haagata katini. Tutikagia nyige muno, idhokia misie itu. Nari nige tutikagia nini muno, tole hafauru oigire. Mwathani uhesia koigana, dikagia nyige, diganiruonewe, dikagia nini, thie gaie, gusono lithie. Koguo, ona mwego kwa Amerika. Modu, akorone kuthi kuruta wira. Wefage, kaudu ate, mutolera waku othe tiwa wira. Leke mutolera waku, okorowe na hadu, ha family yaku.
Nijue ni kurito muno tondu ni kuri bills muno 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 na nijue mawira maria andu makirutaga ni mawira very demanding no fio fio reke twitikie ati family ina bata wa kuheo handu na kaundu kau gandu gukorwo matekugia na time together ni karehage shaitani nionaga ha kuingirira riria andu mataraikarania mahinda maingi ni kuririkana my master's degree in marriage and family therapy ndathomeire guku America na ndatigite muthuri wakwa mucii no uria ndirikanaga ni ati muthuri wakwa twaragia nake o muthenya na ni kuri andu ndirikanaga ta athungu aria twakoragwo nao manjuragia why does your husband waste so much money on this to ni monaga ta arahuthira mbeca okwaria tu okwaria no uhoro ucio no watuma tukorwo tukuhanĩrĩirie muno uhoro ucio no watuma tutuike very very close ona ciana tukagĩa na mahinda ma kwaranĩria koguo spending quality time together is something that is going to build your family kaundu karĩa kangĩ ni uhoro ucio wa gukorwo na ability to deal with the crisis andu aria othe mathomirwo makiurio niki hitho ya family yanyu gukorwo ina thayu uguo kana hitho ya marriage yanyu gukorwo injega uguo niki ni moigaga the ability to deal with the crisis ni tuteithetie mono tondu crisis no mwaka cingiuka rimwe ni gukugia ndwari rimwe ni gukugia thina wa mbeca kana kwaga mawira rimwe no mugie ciana ituike rebellious rimwe no mumenwo ni andu either hi arata kana family in laws and so on and so forth no maundu macio maritu ona kana ndwari maundu macio maritu moka kwanyuri ni kumurehalehe mamurehalehagai kana ni kumuraihanĩrĩria mamuraihanagĩrĩria hĩndĩ ciothe mũngĩkamenya kũthiaga mwena ũmwe mũkarora thĩna wanyu wĩ mbere yanyu nĩ mũkũhota kũhũra thĩna wanyu na nĩ ũgũthira no mũngĩreka thĩna wanyu ũikare haha gatagatĩ mworotanage mũkeranaga tiga nĩwe tũtingĩrĩ haha we no ndakwĩraga na ndũthikagĩrĩria rĩu mũtingĩdiru na problemu ĩyo mũngĩdiru na problemu yanyu o rĩrĩa mũngĩkorwo mũrĩ ũmwe ũyũ hihi nĩ arahĩtirie nĩkĩo tũrakinyire haha ĩkorwo hihi nĩ gũsucceedire arasucceedire hĩndĩ ĩyo arahĩtagia the success ndĩngĩrakĩrĩ itũ ithuerĩ koguo akorwo nĩ ahĩtia tũkoya nĩ twahĩtia hau na nĩ twagwa tũkĩre tũtwarane problemu ĩyo yaingĩra ho tũmĩhũre yehere maica-inĩ maitũ ability to deal with the crisis kaũndũ karĩa kangĩ ke bata mũno gwĩkĩra thĩinĩ wa kĩhiko nĩ kĩndũ twĩtaga appreciation and affection ũhoro ũcio wa andũ kwendana mũndũ kũgĩa bata na ũrĩa ũngĩ mũndũ kũiguaga atĩ mũndũ ũyũ oka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa no kwagĩire na addition thĩinĩ wa value ya mũtũrĩre wakwa koguo nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩ mũndũ ũcio ndarĩ o hau oro ũguo nĩ aramini maũndũ maingĩ mũno mũno na tarĩu thĩinĩ wa kĩhiko-rĩ mũthuri wa mũndũ kana mũtumia wa mũndũ-rĩ nĩ akũheaga taitũ nĩ akũheithagia gĩtĩo nĩ akũheaga ciana nĩ akũheaga hihi gĩa kũrĩa nake o hihi nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩekaga akapromoti maica maku nĩ akũrutaga ihoru mũndũ ũcio nĩ wega kũmũappreciate na affection ona kuonania affection na hihi njĩra ta ũrĩa tũkiugaga ũhoro wa kũhutania kana kwaranĩria maũndũ macio na kau kangĩ nĩ kĩndũ twĩtaga spiritual wellness ũngĩkĩra ngai thĩinĩ wa marriage yaku ũngĩkĩra ngai thĩinĩ wa family yaku for sure family yaku no ĩkũgĩa riri na nĩ ĩkũgĩa thayũ tondũ nake ngai ũkaga agaikara kũu thĩinĩ wa family ĩyo arĩ mũtumia kũrĩ maũndũ atangĩra mũthuri wake tondũ nĩ ekuona ngai ndangĩkena akĩigua kĩra mũthuri wake ũguo arĩ mũthuri kwĩ maũndũ atangĩka tondũ nĩ ekuona ngai ndangĩkena angĩkorwo mũtumia wake nĩ aramwĩka maũndũ mataramũkenia tondũ tũu ndagweta
ogigeria wekira kihiko ine giaku I'm sure ugisoka uke ujire ati kihiko giakwa nikiragira na kaka ni kaundu experience ite akwaria na andu mundu ara give it up fio fio agasoka agoka kajira haya by the way kihiko giakwa nikiagirire buku ino ina maundu macio ndakwira buku ino itagwo I choose to enjoy my marriage todo we wamenyitana moko uguo na wamitikira na wamithoma na weke kiria kihaha thiini ni wathura gukenera kihiko giaku haha tiri kindu giguthukia kihiko giaku maundu maya mothe me haha it is a simple book is a very very much reader friendly na ni buku nini no ina maundu maingi muno na ni buku ungithoma na uthome ringi na ringi ngai amwike wega mugithoma buku ino na mukibenefiti na maundu macio turaria. Thank you very much.